niguo twigakinya githurano-ini kiu tukorwo twirite andu aitu uria kwagiriire na makorwo mamenyete uria kwana tumana wakiri Ndegwa Njiro asante sana ni ukorwo na ithu tumana Karungo wa Thango haraga niwe incoming asante sana tumana maitu wa county niwe Rachel Shebesh tukauga ni gatho muno na bwana wetu Francis Munyi wa Waititu wakapere digakoro ha leo nere agwetwo ni andu nere abungio Francis Munyi wa Waititu asante sana na nyinyi kuri wothe mwakoro mukiara ni yana ithu ni undu wa ndagika guthira no kwa nguga Lilian Mwangi Shiro wao Njoroge Mary Muthoni David Waithaka wa Boy Isabella Njuguna Irogo wako gi Peter Kimani nagi aige muno tukauga ni ngatho na SMS ni nyingi muno muthenya mothe Lilian Mwangi Njoroge King Eric Muriuki Jerry Grace Siko wa oroga ni kama Nuns Mambrayo Vegio nege muno no ni ndagika cito ciathira na ngauga atiriri uririkane ati thutha wa githurano mweri 8 ri mweri 9 no gokira na no gathie wira kuri othiaga wira no mutumia waku ngone inegene agakorwo ri hau inegene ritigathie thi muthuri waku ongoro ni ameragia twiri tutatu muthenya ucio no akameria koguo uririkane bururi uyu no ugathie na mbere orio thia na mbere onongoro ni Dida onongoro ni President Uhuru onongoro ni Hona Buraila orio gakorwo eho bururi ni ugathie na mbere no we niwe unyitireire bururi uyu na kura yaku ndukahenyo ni mundu ati ndukanokire ugokira tene nietagwo Michael Jenga mwimuto makaji ta Jenga wa Bui ngauga mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.